Jumaa hwaini iri Jumaa ya muthia mbere ya gutiriha mweri mutheru wa Ramadhan, etikia dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magĩte na igongona rĩa hamwe rĩa kwĩhingũra nĩrĩo iftar rĩrĩa rĩtabanĩirio gĩcigo-inĩ gĩa Thika. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kuo ũhoro wa moritũ marĩa Aithĩramu gũkũ Kiambu makoretwo makĩgerera mũtaratara-inĩ wa gwetha ibandĩ cia bũrũri warĩrĩirio, makiuga nĩ ũndũ ũratũma magieke magĩetha motungata matiganĩte. Vijana wetu wanasumbuliwa sana katika kuchukua vitambulisho. Sana. Kitambulisho, bila kitambulisho huwezi ukaingia university. Bila kitambulisho huwezi ukachukua line ya M-Pesa. Bila kitambulisho huwezi kuna mambo mengi sana huwezi ukayafanya bila kitambulisho, lakini kila siku, hakuna siku inapita hatuna shida na vitambulisho. Kisha kuwa Hassan Abdi, then it becomes sasa ule ni mtu ambaye anataka kuchunguzwa, bila kujali kwamba huyu mtu alizaliwa wapi. That now doesn't matter anymore. But for how long? We have said this. If this is a problem, why can't we have as a country a clear policy? Makaya mao nĩ mamũkĩrĩtio nĩ mũmbunge wa Iyara Maina Karobia ũrĩa ũnyitanĩire na igongona-inĩ rĩrĩa akiuga nĩ ekuoya ikinya rĩa kũmakinyia ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Ibandĩ cikĩheanwo nĩ thirikari nĩ gũtigagwo kũrorwo atĩ mũndũ tondũ ena rĩtwa Abdulahi, ta niĩ ndĩretwo Abdulahi thikũ ici, atĩ tondũ ũretwo Abdulahi kana Mohammed na ũngĩaretwo Godfrey na ũngĩagetwo George, atĩ ũkambagĩrĩria gũthitũkania andũ othe nĩ matirĩtwo ta Kenyans tondũ nĩ marĩhaga igoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kana atĩa thĩ mũtirĩhaga igoti? Koguo na services iria ciroka cia thirikari ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrora andũ othe arĩa mararĩha igoti, mũndũ ategũtinda akĩrorwo dini ĩrĩa aumĩte. Mũmbunge ũyũ no ahinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na ũigananu ũgai-inĩ wa mĩeke ya thirikari kũrĩa arũmĩrĩri a dini ciothe hatarĩ andũ megũtigwo nja. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na pengine hana namna